Thikoni ni thutha wa Inos Njiru kũiyũkia wabici ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa rũhonge rwa KTDA, rĩu arĩmi a macani kuma Zone 3 maugĩte mena mwĩhoko atĩ nĩ egũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ ateithĩka kumana na ũrĩmi ũyũ. Arĩmi aya arĩa nĩ akuma matinga ma macani ma Kanyanya-inĩ, Kiru, Gatũngũrũ na Gĩthambo maugĩte no mendekithia ma mũramatĩre wa macani sekta-inĩ no marĩa magathĩkĩtwo makinyanĩrio na mũrĩmi one umithio, gũkũ makiuga arĩa makoretwo makĩingĩrio teti mũramatĩre-inĩ wa rũhonge rwa macani mabatiĩ gũtiga. Tũkĩte gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa president na board ya KTDA nĩ ũndũ wa gũthura chairman mwerũ ũgwĩtwo Inos Njiru. Ithuĩ ta arĩmi a Zone 3 nĩ tugĩte mũkono Njeru na nĩ tugĩte Njeru tu wa gũthakĩrwo, Njeru hayo kanya ga kũruta wĩra na kũrutĩra mũrĩmi wa macani wĩra. Thĩna ma arĩmi kwanja mũno macio ma mbeca tũnyitĩrĩo hau no kĩndũ kĩmwe kĩratũgia. Ona mbeca icio nongerera mũndũ waku ũrĩa ũrarutĩra wĩra kana ũrakũrutĩra wĩra nĩ ũkamũrĩha mũico wa mweri, ndũmenyaga mũthenya ũrĩa ũkũrĩha. Tondũ mbeca icio wĩragwo nĩ mweri 5 ũgacoka ũgakinya nĩkinyie mweri 8 nĩkinyie mweri 10. Nĩ tũkwenda tũcokererio kiugo kĩu. Mbeca citũ nĩ irehagwo mũico wa mweri ta mũndũ mwandĩke, cicereirwo mũno ikarĩhwo mweri 5. Na kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa macani mĩgũnda-inĩ, rĩu marenda mũikarĩri gĩtĩ mwerũ atigĩrĩre mabrokers arĩa maragũra macani nĩ meherio na oho mbeca cia arĩmi citigaceragĩrwo. Anyitanĩte na broker na katero agatũrehera nginya nyamũ ingĩ gũkũ iretwo ngorongo. Koguo macani maitũ mũndũ ndarahota gwĩtira macani make marathi magatuo makenderio ngorongo, mangĩ makaiywo makarucurũrio ngari-inĩ, ngorongo ici igatwarwo. Nĩ tũrahoya ona mang'irito mau maretwo mang'irito twehererio ithuĩ tũtamũkũria nĩgetha tũhote gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Tũrakĩũria na gĩtĩo president witũ na Rigathĩ wa Gachagua make sure kateo ciothe iria cirĩ kwa macani nĩ macieheria na makonye na macite. Na kuona gũkinyĩria rĩu arĩmi matirĩ maramũkĩra fertilizer, marahoya ũheani ũyũ teng'ateng'erio mbere ya mbura nene ĩringĩte nĩguo magetha ma macani matigacoke thĩ. Na rĩu nĩ tũiguĩte twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ wakĩndehera fertilizer mweri wa 8 rĩ, twĩkĩre mbura yaura rĩ, tũgakĩona kiro kũ na ũcoke uga macani maitũ nĩ magwĩte, tũkarĩha thirĩ wa bengi rĩ na macani maitũ nĩ magwĩte. Ũguo niĩ ngwenda kuga fertilizer tũmenyerere gũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.